agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tukwambĩrĩria igongona ritũ na rwĩmbo New 241 New 241 Witekio wakwa wikaire gĩtina-inĩ kĩega Witekio mũndũ na muoyo ũrĩa wakuĩrĩire wĩna ngara nyingĩ kana wĩtĩkio cia gũtongoria ikuma thĩinĩ wa buku ya Johana 15 kamuharia 13 gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Thank you Baba, thank you Jehova, thank you Mwathani Mũthamaki tũtũrĩtie maru maitũ mbere ya gĩtĩma gĩaku kĩa ũthamaki Mũthamaki Jehova Ngai. Baba tũgĩgũthathaiya tũgĩkwambararia ona tukiuga nĩ wagĩrĩire Mũthamaki Jehova Ngai. Thank you nĩ kĩroko gĩkĩ kĩa magegania Mũthamaki Jehova Ngai. Kuma rĩrĩa twarahũrire Baba Mũthamaki Jehova Ngai na nĩ wacoka gũtũcokanĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku theru Mũthamaki Jehova Ngai. Baba tũkũgũkũmatha tũkũgũthathaiya Mũthamaki Jehova Ngai na nĩkĩo Jehova Ngai nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire na ũrogocwo Jehova Ngai. Thank you Mũthamaki nĩ tũrauga nĩ wagĩrĩire Mũthamaki Jehova Ngai. Tukagwetha irathimo ciaku na njĩra ya mwanya Mũthamaki Jehova Ngai mwaka ũyũ gũkagũthira Mũthamaki Jehova Ngai. Baba arĩa matokĩte Mũthamaki Jehova Ngai twĩkaga kũmarathima ona kũmaiyũria Jehova Ngai. Kĩrathime kĩgongona gĩkĩ kuma kĩambĩrĩria o kinya marigĩrĩrio Mũthamaki na weka ũguo Mũthamaki ngumo na ũgoci nĩ ciaku Jehova Ngai na nĩ thĩinĩ waku na thĩinĩ wa mũrũ Yesu Kristo twahoya o twetĩkia amen. Praise you. Mwathani agocwo rĩngĩ. It is another good morning twĩ mbere ya Ngai na kwete guoko kwa Ngai atĩ nĩ twanjĩrĩirie mwaka na nĩ twaũrĩkia tũrathiĩ kũũrĩkia. It is the dawn of a new year and it is the hand of God, ti hinya witũ. Kwete guoko kwa Jehova koguo ihinda rĩrĩ reke tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ aingĩ manjanĩrĩirie na ithuĩ mwaka no matinakorwo kinya kũũrĩkia na ithuĩ toguo ndaiga ti hinya witũ. Kwete guoko kwa Jehova nĩkĩo tũrenda kuga na tũmwambararie. Nĩwe mũnene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe Ngai, amen, hallelujah. Wewe Ngai, amen, hallelujah. Wewe Ngai, amen, hallelujah.
There is a God in heaven, you are the Lord. We give you all the praises, we give you all the honor, Lord. We worship you in the beauty of your holiness, Heavenly Master, this morning, God. Give you glory and all the honor. Kihoti mahinda-inĩ marĩ mothe Mwathani, owe wiki warĩ kuo mbere ya kĩambĩrĩria Jehova, kuona atĩ nĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti Mwathani, watũmire kũgĩe thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo Mũthamaki mwega o na igũrũ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene na ningĩ nĩ itũũgĩru Jehova Ngai. Owe Ngai Ithe witũ, hinya na ũhoti irĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kiugo gĩaku kĩu kĩnene orotae Mũthamaki mwega, kĩrĩa gĩtungatagĩra maroho ma ndungata ciaku Jehova Ngai, o kĩrĩa gĩtũmaga tũtũũre, o kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na ũhoro wa ũhotani Mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩrĩ muoyo. Guoko gwaku Ngai nakuo kũu kũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, arĩa watambũrũkĩria ũkĩrathima nĩ arathime, arĩa watambũrũkĩria ũkĩhotanĩra gũtirĩ ũngĩmetirĩrĩria Jehova Ngai, ona arĩa watambũrũkĩria ũkĩhotithia Mũthamaki mwega matingĩtirĩrĩria ona kĩ Mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩkaga oro ũrĩa ũkwenda Mũthamaki mwega. Mahinda maya tũkinyĩte Jehova Ngai makũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2023 Mũthamaki mwega, tũrĩ na itũmi ciothe Ngai Ithe witũ cia kwĩitũrũra mbere-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha tũgũcokerie ngatho. Ũhoro Mũthamaki mwega wa gũtwambatia kĩrĩma gĩkĩ gĩaku gĩtheru Mũthamaki mwega, ũgatũrehaga na ũgatũcokia Ithe witũ, ti ũndũ wa kawaida. Githĩ gũtirĩ manambĩrĩria ng'endo ona marĩ na wendi Mũthamaki mwega, no kaga gũkinyanĩra Jehova Ngai, magatũngana na maũndũ makamahinda na magatũma mage gũkinyanĩra Jehova Ngai. No ithuĩ Mũthamaki mwega tikuo tũrĩega kũmakĩra Mwathani, but you've made it possible, King of all glory, nĩgetha tũkinyanĩre Mwathani ihinda ta rĩrĩ Mwathani. Amũkĩra gĩtĩo, riri na gwĩkĩrĩrwo kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro-inĩ citũ Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ũhoro wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Mũthamaki mwega Baba, ona rĩrĩa twanakorwo tũhutĩtio Mwathani, tũkarwara kana tũkagurara Mũthamaki mwega, ndũrĩ wahũgũra ũthiũ waku ndũgatuone Mũthamaki mwega Ngai. Ĩndĩ nĩ ũtĩtiragĩra gĩthithi gĩaku Mũthamaki mwega, ona ũgatuĩka wa gũtũtungatĩra Mwathani, tũkahona na tũkagĩa na hinya rĩngĩ Mũthamaki mũnene Ngai. Nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Maũndũ marĩa mothe twanakorwo tũhĩtũkĩire thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũcio Mwathani, ma wagi kana ma kuona Mũthamaki mũnene Ngai, mogima wa mwĩrĩ kana ũmocu Mũthamaki wa thamaki, ndũrĩ watũtiganĩria Mwathani. Ona rĩrĩa twanakorwo twehũkĩte njĩra-inĩ ciaku Mũthamaki wa thamaki, tũgeka maũndũ marĩa tũtakorwo tũgĩka Ithe witũ, ndũrĩ watũte iteana rĩa tene na tene Jehova Ngai. Na nĩkĩo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũmĩte kũhotekeke Mũthamaki mwega atĩ nĩ ithuĩ tũrĩ haha Mwathani, nĩ ithuĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki mwega. O ĩno Ngai Ithe witũ, ndungata yaku Sulaimani ĩrakũhoire atĩ wothe ũkahoya ambararĩtie moko make,
akaroria nyũmba-inĩ no mũthamaki mwega nĩ ũkamũigua mũthamaki mũnene Ngai nĩ ũtũiguĩte Ngai ona rĩu mũthamaki mwega no tũkwĩhokete we wiki Jehova tũrĩ na hinya ngoro-inĩ citũ Mwathani tũrĩ na gĩkeno ngoro-inĩ citũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kũmenya tũrũmĩrĩire njamba nene ĩtangĩhotwo na ĩtangĩtirĩrĩrio nĩ kĩ kana kĩ mũthamaki wa thamaki ũrogocwo na ũrokumio Mwathani. Thank you mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũhotanire nginya bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega hau tũkinyĩte Mwathani nĩ tũragũtĩĩa na tũkoiga nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa atongoria arĩa ũtũhete mũthamaki mwega tũrutĩtie na President Mũgathe Dr. William Ruto mũthamaki mwega na mũnini wake Mũgathe Rigathi wa Gachagua Jehova ona arĩa angĩ othe matungataga nao mũthamaki mwega Ngai ũroigire we nĩwe ũtungatagĩra ciana cia kĩrĩndĩ mũthamaki wa thamaki aya no kũmahũthĩra ũramahũthĩra mũthamaki wa thamaki nĩgetha matungatĩre andũ aku Mwathani kĩmahe ũhũgĩrĩru ũrĩa ũbatarĩkanĩtie nĩ Mwathani ũmatuge na ũmenyi ona ũtaũku wa maũndũ mũthamaki mwega nĩgetha rĩrĩa megũikara thĩ Ngai ithe witũ ona rĩrĩa Ngai ithe witũ mekũrũgama kĩng'ang'a-inĩ Mwathani makĩaria mũthamaki mũnene Jehova roho waku mũtheru o we ũtungatagĩra ciana cia kĩrĩndĩ ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao Mwathani nĩgetha ũgatũma marie ciugo thuranĩre mũthamaki mwega nĩgetha ũgatũma mabange mĩbango ĩkũrehe ũgacĩru na ũkinyanĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aku Jehova Ngai nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũkumia Mwathani nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte mũthamaki wa thamaki ona harĩa ũtũkinyĩtie mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩguo no gũkorwo kũrĩ na gũkaya ona kĩrĩro mũthamaki wa thamaki ĩndĩ ũratwĩra thĩinĩ wa Isaya 8 mũthamaki mwega Ngai atĩ tũtikũina rũrĩa rũrainwo mũthamaki mwega Ngai nĩ tondũ we Ngai ũrĩ mwena-inĩ witũ Mwathani na ũcirĩire o gũtwĩka maũndũ mega kuona atĩ ũratwĩciria meciria mega meciria ma thayũ na ti maũru nĩgetha rũciũ rwitũ rũgakorwo rũrĩ rwega mũthamaki wa thamaki twagũkwĩhokera thirikari ĩno wĩra ũrĩa ũrarutwo mũthamaki wa thamaki twakwĩhokera ikonomi rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki Jehova twakwĩhokera maũndũ mothe Mwathani nĩ tondũ nĩ tũmenyete na tũgataũkĩrwo Ngai ithe witũ atĩ we ũrĩ gĩtĩ-inĩ tũrĩ makĩria ya ahotani ũrogocagwo na ũrokumagio Mwathani tũkwenda Ngai ithe witũ kũnyiha nyenye ciaku Jehova tũkĩmenya mũthamaki wa thamaki atĩ ona ũtwĩkĩire maũndũ macio mothe ona ũgatũma tũhote gũtũrĩkania mwaka-inĩ ũcio wa 2023 mũthamaki wa thamaki tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka Ngai tũtithiĩte na mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ nayo mũthamaki mwega Baba nĩ tondũ Ngai ithe witũ kũngĩ tũkĩĩra nĩ ũũgĩ ona kũngĩ tũtekũmenya mũthamaki mwega nĩ twarĩtie tũgathikĩrĩria ona tũgeka Ngai ithe witũ kũhũthĩra ciĩga citũ ciothe mũthamaki mwega Ngai tũkahana ta tũharĩrĩirie gũgũthirĩkia kana gũkũng'ũrĩkia Jehova Ngai tũiguĩre tha Mwathani tũrore na ritho rĩaku rĩa tha Jehova nĩgetha ũtuohere mehia mothe na mahĩtia maitũ mothe mũthamaki wa thamaki ũtũthambie na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩwe Mwathani to ithuĩ ene Mwathani ĩndĩ nginya maũndũ marĩa mothe tũngĩka ciugo tũngĩaria mũthamaki mwega kuona atĩ ũratwĩra nĩ ũratũthikĩrĩria Ngai ithe witũ na nĩ ũratuona Mwathani magakoragwo mothe marĩ magongona marĩ muoyo mena mũtararĩko mwega gũgũkinyĩra Jehova Ngai nĩgetha gũkorwo gwaku gũkĩrĩria gũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ twakĩneana harĩwe Mwathani tũkĩneana family citũ ciothe mũthamaki mwega nĩgetha ũtuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega tũgĩthiĩ gũtwĩkania na kumĩrania mũthamaki mwaka-inĩ ũyũ Jehova Ngai na nĩgetha tũkĩthiĩ kwambĩrĩria mwaka ũcio ũngĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tũbatarĩtio nĩwe Mwathani nĩgetha Ngai ithe witũ maũndũ maingĩ marekwo ciugo nyingĩ irario mũthamaki mwega iria cingĩtũma matũ maitũ mararakwo Mwathani ũgatũiguagĩra na ũgatũteithagia kũũmĩrĩria Jehova Ngai ũgatũteithagia Ngai ithe witũ gwĩtirĩrĩria maũndũ mothe mũthamaki wa thamaki nĩgetha itanya ritũ tũkarĩkia tũhotanĩte tũrĩ ndungata ciaku ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Mwathani tũgarekereria nginya bũrũri ũyũ witũ o rĩngĩ moko-inĩ maku Mwathani tũhoete Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtwĩka maũndũ mega
nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũrathima na mbura ya kĩrathimo Jehova, na mbura ya kĩmera mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha wa mũthingu bũrũri witũ wĩgĩre na buthi Jehova Ngai. Nĩ gũthiĩ na mbere na kũrathima nginya ũhoro wa ũrigitani Jehova Ngai, nĩgetha arĩa othe Ngai ithe witũ ũhete ũhĩgĩrĩru ũcio mũthamaki mwega Ngai, ũmarathime na ũkĩrĩrĩrie kũmatuga Ngai ithe witũ, na ũmahe ngoro nene ya kũhota kũ-accommodate maũndũ marĩa mothe marahĩtũkĩra Jehova Ngai. O ũndũ ũmwe mũthamaki mwega Ngai, nginya arutani mwathani, rĩu ũtũhete ihinda rĩega rĩa gũikarania na ciana citũ mũthamaki wa thamaki. Thank you mwathani. Ona magĩkinya gũcoka macukuru-inĩ mũthamaki wa thamaki, tũkahoya atĩ nĩ ũgũtũtuga na bithi ĩrĩa ĩbatarĩkanĩtie mũthamaki wa muoyo, ona tũtuge na maũndũ marĩa mothe marabatara mwathani, ona motarani marĩa marabatara kuma kũrĩ ithuĩ Jehova Ngai, nĩgetha mũthingu magĩcoka gũtũngana na arutani ao mũthamaki mwega, nao makorwo marĩa harĩrĩku agũtũngana nĩgetha maikaranie ona matirithanie na thayũ ona ũgĩ mũthamaki mwega Ngai. Nĩ wega mũthamaki, ũguo ũtũrehete kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru mwathani, no kũrĩ na ndũru ingĩ ũnganĩtie kũndũ kũngĩ na kũngĩ mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũtambũrũkĩria guoko gwaku kwa ũthingu mwathani, nĩgetha tũtuge no twĩke maũndũ mega mwathani. Ũtũteithie ũhoro wa maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru mũthamaki, makorwo marĩ maũndũ mothe ma kũiyũrĩrĩria riri ona ũgoci kũrĩ rĩtwa rĩaku mwathani. Twakĩrekereria harĩ maũndũ-inĩ mothe mwathani, tũĩ atĩ tũkĩte mũthamaki mwega, tũnyotete, tũbatarĩte, na nĩ ũgũtũtungatĩra o mũndũ gĩkĩro-inĩ kĩa ibataro rĩake mwathani. Arĩa matigĩte arwaru mĩciĩ-inĩ kwao mũthamaki mwega, we no kiugo tũrabatara warie mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩna hinya. Arĩa matingiarĩirwo nĩ maũndũ matiganĩte mwathani, no kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha Ngai ithe witũ tũgĩcoka kũu tũkumĩte mũthamaki wa thamaki, tũrĩthiĩ tũkiuga nĩ ũtũtungatĩire na tũgatungatĩkĩra nĩwe mwathani. Twakĩrekereria harĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Thank you. Rĩu tũkĩigua tũkĩgocithia mwathani na njĩra ya nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya, church choir. Zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo rĩngĩ. Tũkũina namba 474 Ebenezer. Ogwone kuga unginyete tinyakana uhoti wakwa, e mwathani wakwa unginyithetie. Ogwone kuga unginyete tinyakana uhoti wakwa, e mwathani wakwa
Thank you. Tumahurira irohi rwega. Leo tukoigwa tukigocithia Ngai na rwimbo rũkũ nĩ deacons. Deacons. Wahara mũndũ arĩ. Please come forward. Rwimbo tũkũina rwimbo number 229. Deacons. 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 Call it deacon yoka, please. Please. 229. Riri moige tore tumwo mame sodereire makimathi no tani moige dediaga dede waro kahoyaga dede waro kakenaga dede waro donewe mutogonya Jesu arora please, Rwega. Katuigo toke youth. Kindly all youth present, make your way here. We present. Wale wako juu kindly. Yeah, it's a common song. All youth, please. The one with the far there. Siogope. The lady with the white cardigan, come forward. We don't want to name you. You know yourself. Yeah, thank you. Kenyua. Yeah. Fast. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, uachi ninyauke.
Tuhorerei ciana icio ruhi wega. Thank you youth. Thank you youth. The praise team. Praise team. Yesu ndiye Mwokozi wangu.
gogoci kanitha reke itũkĩre na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Tupigie Yesu makofi. Haya. Hallelujah. Shana
Thank you. Mahidamani maelda Moshe gutwanirira maundu ona gutunyita ogeni. Karibu. Madhani ya goshi ngai akumio ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moshe. Jesu ni mwathani na ni muhonokia wakwa rucini ruru wega njiguite guikara mubango-ini wake na makiria kumucokeria ngatho ni kuhe muthenya wa mwisho wa mwaka uyu ni njiguite kuraha wega na utugi wake kumenya ni ngai mwihokeku thiini wa muturire-ini wakwa. Ni ngoya mweke o ndimunyite ogeni inyuothe mukire thiini wa gikaro giki muigue mwihareha mwagiriire tugitungatirwo ni ngai rucini ruru. Ni ngwenda uhugukire mundu ucio murigainie nake mwena na mwena mbere na thutha umwire tutungatagira ngai mwihokeku. Ni wega tutungatagira ngai mwihokeku kuma Januari nginya December kore twari mwihokeku thiini wa miturire-ini itu ithuothe na gutiri mundu ngiaga undu angirahira ngai uria ngai amwikiire mwaka ucio wothe.
nä nguoya mweke å nyite ageni othe arä a magä korwo matågeneire thä inä wa gä ikaro gä kä nä ngå moria na gä tä o marå game nä getha tå manyite ogeni na njä ra ya mwanya. Korwo wä hau na wä må geni tä kä ra kå rå gama kå nyite ogeni. Na må geni å mwe hara thutha Deacon ndeithia kå geithia må geni å cio akorwo wä gå kå na ingä twendete ageni må igua mwä karibu må no kanitha å yå wa Karatina PCEA agäkorwo mwä gå kå gå ikara no mwä kithie na wabici itå waumä ra må rango å yå wä haha on my right nä å kora secretary angäkorwo rä å gå kwo må thä tu twagå tå mana ngeithi cia wendo wa mwathani Ngai amå rathime na mwä ke wega tå kä fellowship hamwe tå nyite ogeni aitå na rå hä wageithio nä Deacon wä tä kä re gå ikara thä Ngai amå rathime na mwä ke wega nä ngå nyita ogeni arä a maratwä rorera ng'enda-inä maigue nä manyitä two ogeni thä inä wa service ä no tå gä thiä na mbere twä kä ndå kä mwe nä ngå nyita ogeni må hunjia witå wa må thenya wa å må thä Elder Kenneth må rå thi kuma kå rä a Emmaus Church Mweogosh Parish Ken West Presbytery å igua wä karibu må no thä inä wa service ä no ya gä kå yå å gä twä ra å rä a mwathani agå tå mire å twä re na nä tå gwathä kä ra kiugo kä a Ngai nä tå nyite ogeni må hunjia witå na rå hä welcome the group on duty na deacons nä tå ramacokeria ngatho nä gwä tä kä ra gå ka in good number na no tå ramå menyithia nginya må thenya wa rå cio no inyuä må gakorwo må gä tongoria service ya rå cio koguo mwä harä rie nä getha må karuta wä ra mwega tå ra mwaruta må thenya wa å må thä tondå wa ũgoci wa rĩtwa rĩa mwathani tå ma appreciate arĩa magatũtongoria Sunday ĩngĩ nĩ evangelism na praise team nĩ gũgũkorwo na crossover kesha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mweri 31 December kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginya rũcinĩ 6 koguo nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa crossover kesha ĩno getha mũke tũrũgie mwaka tũkĩrahaga mawĩko ma Ngai nĩ gũgakorwo na New Year service mũthenya wa rũciũ 1st January 2024 kuma thaa 3:30 cia rũcinĩ nginya thaa 5 nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho tũhe mwaka mwerũ na toguo ngugĩte deacons nĩo magatũtongoria kuma kũrĩ Christian education nĩ maramenyithia aciari atĩ metĩkĩre gũkaheana ciana ciao cia youth mweri 5 January nĩgetha moke mathomithio ũhoro wa kũruga pilau na no register mwana waku kũrĩ secretary wa kanitha na ciringi 100 mũthenya ũcio wa mweri 5 nĩ thaa 3 kuma thaa 3 cia rũcinĩ nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mweri 13 January 2024 ĩkanjia 6:30 AM gũkũ kanitha-inĩ arũme othe nĩ anyite ũgeni mũthenya ũcio mũthenya wa Saturday magoka nĩgetha magĩe na fellowship ĩyo ya rũcinĩ kuma kũrĩ Farisho Farmers Cooperative Society nĩ maramenyithia arĩmi a kahũa arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩi-inĩ kĩu atĩ kwĩna mbeca cia school fees no mothiĩ meyandĩkithie na nĩgetha megwatĩre kũringana na kiro iria mũndũ enacio cia kahũa hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũgĩthiĩ kũrũgia mwaka tũrũgie tũrĩ o thĩinĩ wa mwathani tungatĩirwo nĩwe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thank you, Elder Moshe. Tumuhurire irũĩ please. Mahinda maya nĩ ma kũhoera ciana tũgũtongorio nĩ Elder Gacheru. Ciana nĩ cirehwo haha mbere please. Watoto wote kujeni hapa mbele. Mwathani arogocwo ciana nĩ ciũke. Jesu nienda twana tuothe
twendete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru, please ĩtĩkĩrai kũrũgama o hau mũrĩ. Arĩa marĩ cukuru no ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa college, ũrĩ thĩinĩ wa secondary school, primary, please no ĩtĩkĩre kũrũgama o nawe. Tũrũgame ikanitha. Rekei twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩrwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Nĩtũragũcokeria ngatho Ngai mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ iria Mwathani Ngai ũtũhete. Ona tũngĩcokia maitho na thutha baba, tũkona ikĩro iria Ngai ũtũtwarithĩtie, mĩikũrũko Mwathani Ngai tũikũrũkĩte, mĩambato baba twambatĩte, na rĩu ĩyo yothe Ngai nĩ ũtũhotanĩire. Nĩkĩo ũtũhete ihinda rĩrĩ rĩrĩa Mwathani Ngai twetereire kũgarũra mwaka ũyũ nĩgetha twĩgwatĩre mwaka mwerũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru nĩgetha tũkwĩre nĩ wagĩrĩire. Ona twarora mbere itũ Mwathani, irathimo iria Ngai ũtũrathimĩte nacio cia ciana, atĩ nĩ ihoya o ũmwe arũgamirie harĩ we Mwathani, atĩ ũngĩtĩkĩra ũmũrathime na kana. Na rĩu nĩko Mwathani Jesu karũgamĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩkĩo Mwathani Jesu nĩ tũrakaneana na kũrĩ we nĩgetha we mwene we ũngĩhota kũmagitĩra kũrĩ mogwati ma mĩthemba yothe, ona kũrĩ wala wa mũcukani. Mwathani ĩtĩkĩra kũmairigĩra na rũirigo rũrĩ hinya rũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, nĩgetha matũre maiyũrĩtwo nĩ ũhotani waku Ngai, ona thĩinĩ wa tũnua twao rĩrĩa magakũra Mwathani Ngai, makaumbũra mauge atĩ we wĩ Ngai ũtatiganagĩria ũrĩa ũmwĩhokete, ũtũraga wĩ hamwe nake mahinda-inĩ me mothe. Matungatĩre monekanĩre Ngai, ona waciaria o Ngai no tũrametĩria kĩrathimo kĩa mwanya rĩrĩa rĩothe marĩikaraga magĩkũreragĩra ciana ici Ngai. Reke kĩrĩa gĩothe mabatara Mwathani Ngai gĩkũrera ciana ici wega, ĩtĩkĩra kũmaheaga. Eheria wagi wa mĩthemba oro yothe Mwathani, mahe ciugo njega cia kwarĩria ciana ici Mwathani Ngai, nacio ciugo iria ingĩhĩtithia ciana ici Ngai, kana ingĩaria kĩnyume gĩa gũkũra wega baba, ũroreka iremere o karakara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu tondũ mũciari nĩ ahiũkagĩrwo ona akarakara na akarekia kiugo gĩtagĩrĩire, gĩgatuĩka thĩna thĩinĩ wa mwana kũhĩtũkĩra hinya wa rĩtwa rĩaku Mwathani baba, nĩ twagarũrania na twaheria na twakanja ciugo icio ciothe cianario Mwathani, twarekereria ciugo iria njega ciumagara harĩ we Mwathani, nĩgetha ituĩke cia gũkũria ciana ici wega na cia kuonekana mahinda-inĩ me mothe, matũre marathimĩtwo nĩ we Mwathani. Tũra wĩ Ngai wao mahinda-inĩ me mothe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa arutani ona warĩa Mwathani Ngai ũheanĩte, ona no tũrametĩria kĩrathimo gĩaku nĩgetha marutanage Mwathani Jesu makĩmenyaga atĩ we nĩwe ũmũheani mũcara na gũtirĩ ũrĩ kanarĩ atĩ ũkaga kũrĩha
wira mwega wanarutwo mwathani. Ona waria mari thiini wa secondary school, mari thiini wa colleges, ona aria mari primary school, mwathani othe Ngai no turamaneana guoko-ini gwaku. Nima mathiete thiini wa cukuru kumatha ugi, reke mwathani ungitikira maoigwatire nigetha makainuka makiruhagia ni tondu ugutura uri Ngai wao. Na kiria giothe kimahingicaga meciria, hinya waku Ngai no uhote kugukieheria nigetha maikare matari na uhoro wa kuhingika ona hanini. Reke makure makinenehaga, makiuhigaga, makiendagwo niwe Ngai. Ni wega Jesu, ni tondu ni wiguaga twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Muri arathime ni Ngai. Thank you Elder Gacheru. Mahinda ma tukuigwa tugithomerwo kana tukiigwa ciugo na buku ya mbere kuma Isaia 7 kamuhari ga 14. Togo maigua ithoma ritu ria mbere ni kuma Isaia Isaia mogwanja maraini wa 14. Isaia 7 verse 14. Ani ngumuthomera maritwa ni Nancy na Jesu ni mwathani na muhonokia ngoro yakwa. Isaia 7 verse 14. Mwathani we mwene ni akamuhe kimenyithia atiriri, muiritu ni akagia ihu aciare kahii agatue Emmanuel. Tuendelee na kusoma. Ithoma ria keri ri kuma thiini wa Afilipi 1. Turutio hau 1. Ngumuthomera njitagwo Peter Kinyua Ngari na ni nyenda mwathani ni tondu wa kuhonokia. Tukurutia Afilipi 1 turutie 1 nginya 11. Karatathi ni 13:34. Ni ithuĩ Paulo na Timotheo ngombo cia Kristo Jesu turamugeithia inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa mũtũire Filipi hamwe na arori a maũndũ kanitha na atungatĩri aguo. Mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona kwĩ mwathani Jesu Kristo. Atiriri, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩ mũririkanaga inyuĩ, na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanagĩra na inyuĩ kũhunjanĩria uhoro uria mwega kuma o muthenya uria wa kwambĩrĩria o nginya rĩu. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma atĩ we ũrĩa
wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Na rĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe tondũ nĩ mũtũũraga ngoro-inĩ yakwa, kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe nani ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũwĩkĩra hinya, nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa wa ũrĩa ndamwĩriragĩria inyuothe ndĩ na tha o iria na Kristo Jesu. Na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩ, atĩ wendani wanyu ũingĩhage o kũingĩha makĩria, mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi ona ũkuũku wothe, nĩgetha mũhotage gũkũũrana maũndũ ma gũkũũrana maũndũ magĩthuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ, na mũtũũre mũtarĩ na ũhinga na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya, na ningĩ atĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga na ũndũ wa Kristo Jesu, nĩgetha Ngai agocagwo na akumagio. Ngai amũrathime mũkĩigua ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake mũrĩamũre na mũrĩgocage tene na tene. Thank you mũno athomi, tũtikĩhũrĩre athomi acio rũhĩ please. Thank you. Mahinda maya tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩ wa kũigua kiugo na rwĩmbo 228 iria njerũ na 179 iria ngũrũ. 228 iria njerũ na 179 iria njerũ. Negweoka othakame na ũthingu wa Mwathani.
na tũnua twitũ atĩ we nowe tũkũiga mwĩhoko witũ kũrĩ we. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtũhe kanya kangĩ nĩgetha Mwathani tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha Mwathani tũkorwo na ihinda rĩa kũigua kiugo. We Mwathani nĩtũĩ atĩ Ngai we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, we nĩwe watwaranaga na maithe aitũ akĩroho Ngai, nĩ inyuĩ mwarĩkanagĩra nao Baba na ũgatũũra Mwathani wĩ mwĩhokeku kũrĩ o. Ona mahinda maya Ngai nĩtũkwenda kumbũra atĩ Mwathani nowe ũkoretwo Mwathani wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani ũgĩthiĩ gũtwarĩria Ngai, nĩtũkwenda Mwathani kũrĩa ũkwenda gũtũririkania ũtũririkanie, kũrĩa Mwathani ũkwenda Ngai gũtũkania ũtũkanie, na kũrĩa Ngai ũkwenda tũrũngĩrĩre Mwathani tũwĩtĩkĩra tũrũngĩrĩre. Mwathani ndungata ciaku igĩikara thĩ Baba, nĩtwahoya atĩ Ngai Mwathani ũrohingũra meciria mao na ngoro ciao Ngai, nĩgetha Mwathani cione ha kũiga kiugo gĩaku. Na ni Mwathani ngĩtigwo ndũgamĩte ngĩheana ndũmĩrĩri yaku, Mwathani ngwenda Mwathani kũmĩheana kũringana na wendi waku. Nake Shaitani na moroho marĩa mothe magwĩtũma na magũtũmwo marĩa mokaga rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere gĩkarehe confusion kũrĩ ndungata ciaku, nĩtũkwenda Mwathani gũka mũgarũ nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩwe ũtũhete hinya na ũgatũhe wathani kũhetũkĩra maandĩko-inĩ maku ma Luka 19 Ngai, kwa kũmwagithia hinya, kũmwĩra ndee na kanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Na ona weka ũguo ngumo no cirocokerera. Macio mani twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Tũtigeithanie ũguo nĩ ũndũ wa andũ a Jesũ Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ thengio, nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha nĩgetha tũgayane kiugo na inyuĩ, na nĩgetha ona tũrathimwo na tũigua ũrĩa Ngai angĩenda gũtwĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mbere na kwĩ-introduce, hamarĩtwa njĩtagwo Kenneth Ndĩritũ wa Mũrũthi, na Jesũ Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Kieni West Presbytery, na parish ĩtagwo Mwĩyogo Parish, na ngacoka ngakorwo ndĩ kanitha wĩtagwo wa Emau PCEA, kũrĩa ndungataga ta mũthuri wa kanitha na hamwe na bamĩrĩ yakwa. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Thogoto, kũrĩa ũguo Kikuyu, tondũ nĩkuo twĩniĩ na colleagues yakwa iganona tũtũmĩtwo nĩ kanitha nĩgetha tũthiĩ tũgathomere ũtungatĩri, na koguo no ũkĩharĩrio tũrakĩharĩrĩrio then later on tũke tũingĩre thĩinĩ wa ministry. Bwana Yesu apewe sifa. Ti tondũ mũno nĩtwagĩrĩire mũno thĩinĩ wa mawĩra-inĩ macio, kana nĩtwagĩrĩire mũno gũkorwo nĩ ithuĩ tũraharĩrĩrio, no niĩ ngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ njũĩ atĩ Ngai etaga mũndũ ona rĩtana rĩake, na thĩinĩ wa ministry ya Ngai nĩ ĩrĩ ministry nyingĩ mũno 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 mũno, na koguo o mũndũ kũrĩ harĩa akoragwo etĩirwo nĩgetha arute wĩra wa Ngai. Koguo harĩa mũndũ akoragwo etĩtwo nĩ wega kũruta wĩra o thaa ici twĩna hinya, na nĩgetha tũtikegocithie ithuĩ kana tũgocithie andũ, kana tuoneke, no tũrute wĩra nĩgetha tuoneke nĩ Ngai na tũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩhikanĩtie na mũtumia ũmwe etagwo Joyce, na nĩtũrathimĩtwo na twana twĩrĩ, ka mbere getagwo Wendy Wairimũ na second born gagetwo Leon Mũrũthi. Bwana Yesu asifiwe. Second born not last born, ndauga second born, koguo nĩ wega gũkĩmenya ũguo. Bwana Yesu apewe sifa. Kũrĩ mũthuri wanjĩrire PCEA average nĩ twana tũtatũ, ndiũĩ kũrĩa arutire statistics ĩyo, no ti gũkiuga ndĩrakiuga nĩwe ndĩrarũmĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Noguo PCEA twana nĩ tũingĩ na nĩtuonete ũguo na Ngai nĩatũrathimĩte. Ngwĩciria nĩ ndarĩkia na kwĩ-introduce. Njuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa wabici na atongoria kanitha kuona njagĩrĩire Sunday ĩno ya mũico wa mwaka nĩgetha njũke tũcie kiugo kĩrĩa Ngai atũhete na kĩa ihinda, nĩgetha ona tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ at least nĩtũgũkorwo tũrĩ andũ ega. Ona tũgĩũka kesha nĩtũgũkorwo at least twambĩte gũka kiriniki, tiguo? Rĩu tũka kiriniki check up hanini hanini ũguo. Rĩu tũkĩrũga mwaka tũkĩrũgio mwaka, rĩu mũndũ ahũrwo dosi vaccine njega,
ya kumutwara mwaka wa 2024 kuma January nginya mwisho itiguo no kirathimo kia Ngai no tha cia Ngai tutiagireire ndungata cia Ngai tutiagireire maitho-ini ma Ngai tungirwo tuke haha uguo ithu tuke turutani uguo mandakwira no ndo tha cia Ngai na kiria we na nie tutigitwo muthenya wa umuthi turi witness ya Ngai ati mwaka ono athira ni tondu we na nie kuri wira tutigitie na before rekia wira ucio gutire kundu gwika atia utie kundu rathi no warikia Ngai ni ayuragia andu ake. Bwana Yesu apewe sifa. Okuga kiroko ati na hakuhi na hau haitu kuri accident irari njuru muno wiki ino neroraga andu kuma 10 nguyuragia ati riu hau hena twana family ira ina gakari family ira thira yothe na andu marari ngari-ini na twana tunini marari na matanya ona mauka kuona Sunday teno nigetha mathie kanitha na marari na iroto mangienda gwika maundu miaka 5 iguka miaka 10 iguka no andu a Ngai reke inde mwire meciria maitu na ma Ngai meciria maitu na mao na ma Ngai ni ta thi na ki na iguru na ndukanaia kuri andu marakirikaniro-ini marageririe gwaka the Tower of Babel ati makinyire Ngai ndukanagerie Ngai na ndungi understand ki ndungi understand Ngai no tha ciake cituturagia wira witu ni kuhoya na kwirigirira ati tuma guku kuri mucio ungi tugwika atia tuguthie reke tutika relax tuhorere tuone ta twakinyire kuri o rugendo-ini kuma wa conceive wa ciaro wanjirie rugendo rwa guthie kundu kungi gutire handu miaka ethie Shamania ta families citu wega. It was a good time kana ria rihinda riega ria ku reflect kuria Ngai aturutite mikuru ya rika na irima cianeneha ndeithia Ngai wakwa jikanore. Bwana Yesu apewe sifa. Rwimbo ru mwanjia kuruina o January na mama fio o riria mikuru ya ikuruka uguo ukera Ngai mandukanaie kundiga ta family Ngai akamukunguria akamwambatia miambato uguo yothe ati ni mukinyete nginya hau uguo na murarianira na murakenanira. I was thinking rari time njega bado ya ku reflect tutwaranite atia na Ngai ni maundu mariku tweranire na Ngai riria twokire haha kanitha mbere tugituria maru tukihoya tukirira tugiuka mweri imwe ta rucio twina service ni ihinda riega ria guka service rucio nigetha uneane maundu maria urenda kwi Ngai muthenya wa muthi ta gwicokia ngatho tondu akurutite January nginya December rucio na riti mwaka mweru ni wega uke waririe Ngai umwire Ngai ni ndoka na mabataro maya no kai ukimenye Ngai aturaga agiaga covenants kana marikanagira na andu ake koguo nawe riria urarehe mabataro maku onake Ngai ni kuri kiria akoragwo aki-expect kuma kuri we itiguo. Yes, is a two-way traffic. Hau twathoma uhoro wa munabii Isaiah ri akionio kioneki na akiheana prophecy uhoro wa kana gagaciarwo na gagetwo Emmanuel ati Ngai hamwe na ithui na Ngai gutire hindi ari aga gukorwo ari hamwe na ithui ona muthenya wa umuthi ari hamwe na ithui tondu atutigeire roho mutheru no tutongoragia
Etutitiketio tatu mutheru ta kanitha itu wa PCEA. Na utatu mutheru ni Ngai in the three Godhead. Koguo na roho mutheru no Ngai no the gutire separate powers. Othe maruta wira hamwe. Koguo God is still in presence with us. Koguo prophecy kana munabii Isaiah ni kuhingio rahingio kirikaniro kiria kieru. Na ndikwenda kundwara hau muno tondu ciumia cia Christmas ni twathomire muno horo wa guciarwo gwa gakenge guka gwa gakenge niki karokire Jesu Kristo arokire niki na maundu ta macio. No ngwenda kwaria uhoro wa honokio uyu wa Jesu Kristo tondu guciarwo gwake gutangika gwake kuragwo gwake na kuriuka gwake gugitutua a Kristiano. Haleluya. Gugitutua ke a Kristiano. Tondu na nitugaga uhoro wa kuhonoka niki ni kumbura gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo nawe mwenyewe ari Ngai. Koguo ri ende mucokie thutha hanini kiambiriria mundu gwitwo Ifu na Awa ni undu wa kwaga gwathika makirehe mehia makirehe kirumi gia tiri maundu macio mothe ni mari hau uguo ria tutaukagwo makirehe maundu macio. Koguo Ngai riria aroraga andu onaga kirikaniro gikuru onaga andu maihoire mehia thiini wao. Ona andu o enyewe ni meonaga andu mari na mehia tondu riri mweri wa 10 muthenya wa 7 andu ni mambataga magathie ihoero magathie makarongoria mehia mao nigetha Ngai akorwo ari wa kumohera. Na koguo mathie ihoero maharia njogu ithaku riu riri magathie magacina njino hau tondu njino ciari simple tondu ni ndathimirwo na kana ndathimirwo na gaburi ni ndirekire o ni ndagethire ngano na maundu maya igacinirwo haria nja. Waingira haha uguo heoete haha uguo hari na gitama na ha ni uhoro wari tondu haha thinjiri Ngai maikara haria uguo ni undu wa mehia undu wa kwaga gwathiko haria kwa Ifu na Adam tondu andu ono enyewe ni moi manungaga mehia nake Ngai amarora onaga andu mari na mehia na koguo ni mokaga kwihakanirira kwi Ngai kwira Ngai ni twende utuohere mehia o murita rimwe he mwaka. Athinjiri Ngai magacunga miti hau o mwaka ingira na uvumba magoka makarongoria nigetha andu aya mahote gukorwo mari akuoherwo. Ngai ri ni ahuthagira njira nyingi kugeria kurehe ngwataniro yake na andu ake icokanirire tondu after mehia na Ngai tondu no atha nyingi ni ukuririkana hindi ya Nuhu akigeria kunina nginya andu akauga ni aya ni mehia mao aya ngumanina na ni ndira regret gukorwo ndombire mundu agikaikara uguo agiona yaca akirora akiona mundu umwe muthingu ugwitwo Noa akiuga ihira andu maingire andu no aria makiaga kuingira akigeria mundu wetagwo Ibrahim uka reke turikanire nawe tugie na kirikaniro nawe nigetha andu aya uguo nanie tucokanirire. Agathie kuri Musa kama Musa ni kuigua njiguite kiriro na ngaigua makaya ma andu akwa na ni ngwenda mathio marute kuria Misiri umarehe turikanire nao ringi. Ta imagine Ngai no ku arathaitha Israeli ukai tondu ni mwaregire Ibrahim ukai ru turikanire ringi agoka makageria gukarema ageta Daudi muthamaki mwari munene agiuka Daudi uka tugerie gukarema tondu na wandu wa Israeli kuria ithu tumeta ruka ru no ruo na ruticenjetie muno tondu Israeli makoragwo mahana githiururi u muturire wao makahoya Ngai akamarathima hendio manyititwo migwate ni thu ciao makaririra Ngai akamahonokia mahonokio magaikara riu ta uria tuikaraga rimwe ni tuhoreire gutire undu urathumbura gutire murimu gutire mwana utari bithi gutire wira wakwa ni mwega maundu ni mega ugaikara ta Daudi riria ikarite nyumba yakitwo na mitarakwa akahorera uguo ta muthamaki na nyumba ya Ngai iria kuria matama-ini nja. Haleluya. Uguo niguo andu a Ngai maturaga magaikara uguo guti undu urahitana akariganirwo ni Ngai uria ukira haha uguo ta hana wa Erikana akiriraga Ngai ukahe kana akimuhe kana karienda akiriganirwo. Uguo niguo Israeli mahanaga makariganirwo nake Ngai ri amariganirwo magacoka kwi Ngai cia Bali
magathie gucihoya Ngai akarakara akamaneana miaka 70 kuria Babylon, akamaneana kuria Misiri, akamaneana na kuu. Mathie na kuu majia guthinika nirio maririkanaga he ni kuri Ngai uhonokanagia na ni kuri Ngai wirega gutuhonokia. Makawacoka kwi Ngai makera Ngai ehe nitukwenda turathima nitukwenda nake Ngai tondu ndamwira all the way ageretie gucokia ngwataniro yake na andu ake, na koguo ndanogaga tondu ni faithful. Bwana Yesu apewe sifa. Itigwo twauga haha tugithio ni registrar wega eni tuhoya Ngai uria mwihokeku nake Ngai atuika mwihokeku makamaiguira tha. Oi thoma iyo ibuku ria atiriri bururi agetha akamarehe akaya mundu akathia akamagira tondu ni mwihokeku. No gugikinya handu Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru makiona haha mundu wa thi tutingihũthĩra mundu wa thi gucokanĩrĩria ngwatanĩro ĩno, na koguo ũrĩa tũgwĩka ũmwe witũ no mwaka harũrũke kũrĩa athie atuĩke mundu na athie tondu we nowe mũthingu athie kũrĩa acokie ngwatanĩro itũ na andũ a Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hau niho Jesu Kristo okeire agĩũka agĩtua mũndũ. Ibuku rĩa Filipi chapter 2 twathoma chapter 1 ũgĩthoma chapter 2 atĩ Jesu agĩũka agĩtua mũndũ na atĩ ndendire reputation. Na ũngĩarorire wega mũno Jesu Kristo ũrĩa tũramũtũrĩra wake gũkũ rĩ athiaga ahũra aka kĩama mũndũ ũcio ahonia akamwĩra atĩa na gũtikagĩa mũndũ gwĩka atĩa ũkũmenya tondu ndokĩte after reputation. Ũhoro wa kũrehe injiri ya Ngai ndiokĩte nĩgetha mũndũ glorifyage. Mwathani aheo goci. Rĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai tũtirutaga wĩra wa Ngai nĩgetha twĩonanie, tũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai ahũthĩke thĩinĩ witũ, na tũrutaga wĩra wa Ngai nĩgetha Ngai eyambararie atũhũthĩrĩte. Tondu tugaga atĩrĩrĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩega, na nyũmba yaku ĩrĩ indo cio, ĩrĩ na rũbaũ, ĩrĩ na matambara, ĩrĩ na ngorodi na ĩna thahabu, ĩna indo cio, na gũtirĩ ona kĩmwe Ngai atangĩka atĩa atangĩhũthĩra. Ngai agĩũka gũkũ thĩ ma agĩkũrota twana tũrĩa tũngĩ ma akĩiguaga heho agĩcoka akĩkũra akĩnyũrũria agĩtwara maũndũ macio mothe. Mathayo rĩ injiri ya Mathayo ĩgatwĩra atĩrĩrĩ akĩambwo mũtharaba-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩyo ya Ayahudi mũtharaba ũyũ warĩ a sign of shame. Andũ mambagwo haha as a sign of shame. Ũyũ akĩũcenjia atĩ nĩguo tũrongoragia, nĩguo tũroraga tũkona ũhonokio wa Ngai. Atĩ rĩrĩa arambĩtwo harĩa rĩ atanatuĩka noguo akiuga woi na nĩnyotie ma. Nacio borithi nĩciaigĩte thiki nĩ ndibei yatukanagio na kĩndũ kĩrũrũ tagwo bayaro ndiũĩ nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ, ĩgatukanio ĩkĩhihwo wega na kĩmũtĩ agĩkĩneo akĩremwo kũnyua tondu yarĩ ndũrũ mũno. Na arĩkia akiuga ũhoro nĩweka atĩa ũhoro nĩwathi gĩtama kĩrĩa kĩarĩ haha atĩ mũndũ okaga nĩgetha one mũthĩnjĩri Ngai amwarĩrĩrie gĩgĩka atĩa gĩgĩatũka kuonania rĩu onawe no ũke na wĩrehe haha ũtagwetha mũthĩnjĩri Ngai ũke na ũhoe na Ngai akũigue tondu ngwatanĩro yaku na Ngai nĩekire atĩa nĩacokire. Haha nĩ kũrĩ andũ matarĩ mamenya ũhoro nĩwathirire haha, kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ mamenya moĩ no mũhaka mathiĩre ithia Kamau, nginya ng'ombe nĩĩkire atĩa iterĩte nyina Kamau ndĩngĩhona. Mwathani aheo goci. Itekĩtie ũthuru ũhoro nĩwathirire andũ a Ngai, no wĩyarĩrĩrie no ũturie maru gwaku na Ngai akũigue. Bwana Yesu apewe sifa. Jesu Kristo rĩ na tũrĩ ta Kristiano rĩ tũgĩthiĩ kũrũga mwaka rĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi warĩ kũndũ gwetagwo Macedonia, na wanĩmĩtwo after mũthamaki warĩ kũu
wetagwo Philip the Great agĩire mwana wetagwo Alexander the Great. Na koguo niendete kanitha ũcio mũno, na akĩandĩka marũa maya rĩ arĩ kũndũ gwetagwo Roma, na nĩkuo hohetwo arĩ njera. Na kuma auma Filipi aikarĩte mĩaka 10, koguo no maikarĩte materĩgaine. Na kanitha ũyũ wa Filipi mũngĩthoma wega rĩ, Janesi cia Paulo rĩ, nĩguo wamũtugaga wega. Kanitha warĩ Macedonia ndwarĩ indo mũno, no nĩ waheaga Paulo indo wega nginya irio kũririkana agĩcokia agĩthiĩ gũtwarĩra andũ arĩa matarĩ na kĩndũ. Nĩ kanitha awendete, to nĩ andũ mahoyaga Ngai maumũkanĩtie, matiarĩ na mũku, mahoyaga Ngai na mekaga maũndũ mekĩte atĩa, maumũkanĩtie. Na koguo nĩ awendete mũno. Koguo rĩ akristiano a kũrĩa Filipi, kanitha wa Filipi makiuga atĩ na tũtiĩrĩgaine na ndungata itũ nĩ mĩaka 10, na nĩ tũraigua nĩ anyitĩtwo kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Roma. Koguo rĩ ta kristiano wega rĩ, o tũraigua mũrata waku ena thĩna rĩ, ito kanyamũ kĩoyaga ũgagĩthiĩ kũmũrora. Bwana Yesu apewe sifa. Tondũ nĩ ngwatanĩro ĩrĩa araria ũhoro wa ma, ndika nĩguo tũrĩ, no nĩguo aratũthomithia atĩ makĩoya magĩthiĩ nĩgetha mathiĩ makone Paulo. Na koguo Paulo nĩ akĩandĩkire marũa ũrĩa amenyerete kwandĩka, oyai mũcoke na marũa macio nĩgetha magĩthiĩ mũcokie ndũmĩrĩri yakwa. Na koguo rĩ reke tũrore nĩkĩ Paulo achanjaga andũ aya mathiĩ mere andũ arĩa a Filipi. Nĩkĩ Paulo eraga andũ a KARATINA PCEA mũthenya ka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩ arenda kũmera. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ araria ũhoro wa mũno wa ngwatanĩro na andũ aya ũhoro wa gũkũra nginya kĩroho. Mwaka ũyũ ũngĩreke ũkorwo a kickstart harĩa ũtarahotete gũkinyanĩra ũhoro wa ũtungata wa Ngai, reke 2024 ũgeragerie. Haleluya, ũgeragerie. Na koguo ũndũ wa mbere amachanjire rĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo marĩ andũ a mahoya, kana ũkorwo na attitude ya kũhoyaga. Na kwa andũ tũkugaga atĩ ũngĩrora Ithĩramu rĩhoya mahoya maingĩ, I think matano ũguo metagwo karats. No marutire mũtugo ũcio kũ? Marutire kũrĩ Ayahudi. Ona ũmũthĩ ũngĩthiĩ Israel, Ayahudi arĩa me kũu mahoyaga mahoya. Na nĩ wonete president mũthenya ũngĩ athiĩte kũhoya agekĩra gakobia haha ũguo on the wall. Nĩ mahoyaga mahoya. Na Muhammad tondũ agĩũkire thutha wa Ayahudi, nĩ ageragia gũkobia Ayahudi nĩgetha agerie kũmagucĩrĩria. Torĩa tũngĩgĩa na kanitha ũngĩ wanjie gwĩka tũmaũndũ ta PCEA, nĩgetha mũndũ wa PCEA akona na kanitha ũrĩa ũhana witũ ageka atĩa, akarũga okuo. Koguo ekire maũndũ, no nĩ njigagwo atĩrĩrĩ, a Christiano tondũ maumire Ayahudi nĩ the first converts of Christians in Antioch. Kwĩra arutwo a Jesu atĩ inyuĩ inyuĩ mũhana a Christiano to mũreka andũ ta Jesu Kristo. Nĩ ndigagwo kaĩ mũtugo ũyũ wa mahoya kaĩ tũtawoire, because I expected atĩ ndũguma na mũtugo ũcio wa mahoya kũrĩa na gũtũke naguo Kristiano nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũhoya. Ũhoro wa kũhoya nĩ ũhoro ũtarĩ wa itherũ. Teki before tũrĩkie hau ngũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũgũkoma rĩ, ta rĩu inyuĩ mũgĩkoma ira hwaĩ-inĩ, mũratigire mwathondeka nguo ĩrĩa ũgwĩkĩra, gatai karaigwo wega hau, arĩa makĩna ng'ombe maraiga mahuti nĩ ũndũ wa gũhe kĩroko nĩgetha moke kanitha. Atĩrĩ, ũcio na tiwĩtĩkio 100% nĩ ũgokĩra. That's 101% nĩ ũgeka atĩa? Tondũ handigwa mũndũ uga atĩrĩrĩ, na tondũ ndiũĩ kana nĩ ngokĩra rũciũ rĩ, ici ng'ombe rĩ, tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte rũciũ na maũndũ make maguo nĩguo Mathayo yugĩte rũciũ na maũndũ mayo, na tondũ ndiũĩ kana nĩ ngokĩra rĩ, reke ndingĩtinda ngĩiga nguo, ndikũhũra bathi nguo iria ngekĩra, no reke ngwĩre okorwo nĩ kũrĩ handũ wĩtĩkio ũkoragwo 101%, nĩ rĩrĩa tũrakoma twĩtĩkĩtie nĩ tũgokĩra rũcinĩ na twĩke maũndũ, ona tũtiagĩtanya rũciũ tũgoka kanitha. Mũtiaigua nĩ tũgoka kĩ? Ona tũtikianjirie preparation cia rũciũ. Ũcio nĩ wĩtĩkia 101%. Nĩkĩ twagaga wĩtĩkio ũcio thĩinĩ wa Kristo? Nĩkĩ twagaga wĩtĩkio ũcio atĩ Ngai no acenjie mĩtũrĩre-inĩ itũ? Nĩkĩ twagaga wĩtĩkio ũcio atĩ ciana citũ no igarũrũke iria ciũrĩte thĩinĩ wa drugs? Twagaga wĩtĩkio ũcio nĩkĩ atĩ no tũigĩrĩre moko, no tũnyitane nginya famĩlĩ citũ na itikanagia kũgĩa na ndigano? Kaĩ wĩtĩkio ũkoragwo gayanĩtio mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ? Hallelujah. Is it so hard kwĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo?
ukorwo ri very very easy gwitikia ithwe na maundu maitu ati ntugoke by then ni ukiraga ginya ni undu wa witikio cio waku endu ukiraga ni witikio maukira ungiagwitikia tathio na ndugeke oguo no rotisha uge ndigokira ndakoma no kwa utagukira no tondu ni witikagia ni ugokira ni ukiraga. There is no difference in terms of faith. Gia na witikio ati okondu na wira ati no hoe na gia na ki na gia na wira aiko wina thina mawira ini ni urathierwo ngoma ni okire ni acemire. Please hoya tia gwetha connection. The only connection you need is with God through Jesus Christ. Hallelujah. Eni ona ria maratha micie tigagwo ati angake we hoya Ngai na ni agukuhe. Have that faith. Ucio niguo uhoro wa faith ya turaria. Muthamaki wetagwo Jehoshaphat ri muthenya umwe ri ari kuria Juda muthamaki agiukirwo ni ndurire ithano cia formate allies ati cioka kumunina. Tene haro ria yahuranagwo ri ndihuranagwo to muthi toria Hamas maraingirire mahurite mehithite makahura mundu kana mundu ukwihiteire ndwenda kwiraga oka kuguthite pa ukajia ruwe withi muno ukajia kwambata. Haro tene ore ahuranagwo ni kuga muga Israeli ni tukorwa na nyua Filisti na tukarwa mweri ukite wa January na tukarwa mweri 25 mweri 24 twikire toke kampu muri moyo na inyu muige hema cia nyu muri moria tucoke twihe thiko ta 10 njega then kuma hau thiko icio 10 twanjie kumachi toke tukorane tuhurane kaundu very organized kari kaharo kega. Bwana Yesu apeziva. No Jehoshaphat ndaheirwo kanya areheirwo ndimiriria kirwo woi ndorere cie murimo uyu niguka ciukite koguo ri nari muthamaki wari na itari nene nari na muthamaki ungiahotire kurwa no wira no kirekire na uria uguriri uria amenyire ni ati ni uhoro wa mahoya akira inyu andu a Jerusalem na andu a Juda inyuothe mwihinge toria chamani agiukira gukorwo no ndu auge inyu andu a KARATINA PCEA ni hindi ya kwihinga na guthie maruine wiki eno yothe nigetha twithaithanirire kwi Ngai. Na koguo Jehoshaphat ni ngenaga tondu erire Ngai ciugo igiri. One, nie ndire na hinya na ndi uria ngwe ithuĩ andu a Ngai ndukanaie gwiciria wina hinya gutire mundu uri hinya haha na ndukanaie gwiciria ona wina umenyo na ugi gukira Ngai we uria ubatie gukorwo gika wihokage mwathani. Koguo Jehoshaphat era Ngai na akihoya na agiteta na akirira muno tondu oririe Ngai aya andu aya atano ri itio maithe maitu mahetukire kurio no kimatha matikahutie andu acio no kimatha matikamahure na nio ni moka utuhura niki Ngai to ni gukinya handu hamwe muturire ukoria Ngai maundu ma moka niki na nie niguo nie made muthingu maundu ma moka niki na nie niguo ndikite I'm obedient in your word niki maundu maya moka no Ngai ni areha ma situations nigetha egocithie na nigetha athomithie nginya andu aria angi ati we ni Ngai na riria utindo ukihoya haha ukauga Ngai huthira ta kindu kiega we Ngai ni agukuhuthira na no akuhuthire. Bwana Yesu pesifa reke riria kuhuthira utie kwanjia gu complain tondu no amwire wa kuhuthira nigetha gukorwo na uira mweru thiini wa KARATINA PCEA kuhuthira we. Bwana Yesu apewe sifa. Ngenaga tondu ndi anga ni icokio ria riega muno ndi ndona ria Ngai tondu ire Jehoshaphat ino harotia bara no tiao bara no tiaku no ugiaga gukorwo ri mundu wa mahoya na mundu witikitie toria itikagia wakoma ni ugokira reke ngwire ukwirwirira haro na mwiri no gutandikwo ugigoka haha uguo gukorwo thirite uhuritwo tu jacket tutaragitwo ukutuothe andu okaru gwetha mahoya uhana uhumite kuhuma kaba gwitikia thini wa Jesu Kristo na nikio aciarirwo mwathani agocwo ikio mutharabaini araugira uhoro no eka atia no athira. Bwana Yesu apewe sifa. Nyitanai ta family ona ta thaici turi mambura-ini ma thiguku nyitanai irai Ngai kaundu
irai Ngai kaundu mwirai ni mukwenda kwanjaniria nake na ni mukwenda guthondeka mahoya ta mutugo wanyu wa muturire. Jesu Kristo Gethsemane ni kurira aririre na yoragie Ngai ukoweheria gikombe giki kinjeherere. Roho Mutheru agioka akimuhe hinya. Na Jesu Kristo ni Ngai, Ngai we mwenyewe na aturaga mahoya-ini. Ona atamurite arutwo ake 12 twiragwo ambire guthie kuhoya. Agithie gubatithio nduture tokite na iguru ritahingukite. Kirikaniro kiugaga na riria ahoyaga, riria Jesu ahoyaga iguru rigika atia rikihinguka na mugambo kiuma no kiruta testimony, uyu ni muru wakwa uria nyendete. Oi nduhoe nduthie maru-ini uhoe wone iguru rikihinguka. Nduthie maru-ini uhoe wone ona Ngai mwenyewe akiruta testimony. Hallelujah. Tugoka tukauga ni ngoka niwe ndirautira Ngai no re muno akiremo kwaria na mwambo munene no ni ahuthagira andu akauga na nona mutimia uria kuri arutitwo ni Ngai reke ngwe uria no wa Ngai ungiagoka akauga reke ngwire uria ari wa guthira na riu no riku uria family yake ari guthira yothe miaka 10 ni aromiriirie na Ngai aramwikira undu ndugie na uira ucio andu a Ngai. Tugithie mwaka 2024 ndukoragwo na uira ucio ati uri hoyaga uguo Ngai agahingura iguru akaruta testimony yaku. Mwathani aheo goci. Kenaga ni hana wa Elikana to ndakuaga ngoro ni kuhoya. Mandakuaga. Ona nyururio ni Penina ndakuaga ngoro. Na muthenya umwe ugiukira ta muthenya uri ungi tondu wa kumenyera ukorwo ari wa mutugo wa kuhoyaga ri. Muthenya ugikia o ta mithenya iri ingi agikite uguo aconorithitio muthenya ugikia na makiambata na Elikana kuria Shilo nigetha mathie makarongoria Ngai. Muthenya ucio ndiciragia atiriri ngwiciria hana ni ahoire anga nginya kuri mithenya iri ingi tondu haha uguo nginya muthinjiri Ngai amuroririe akiona ta nywire ndibei ni kuona mithenya iri ingi ndonaga akiinaina miromo nima. Mwathani aheo goci. Ndonaga akiinaina ki miromo ni kuona onire ai mutumia uyu kai anywire njohi tondu uri inainire tondu ndakuire ngoro. O mwaka ni ambataga ndugakue ngoro. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugakue ngoro. Haria kirathimo giaku kiugite ni giguka ri ni giguka ona mwaka ono ukorwo gitina hinga undu uri urenda andu na hinga no ni wega ugie na mutugo wa mahoya na ndukanaie gutiga at any given time. Hezekia muthenya umwe agiuka akirwo ni munabii Isaiah ati thikũ ciaku nĩ ikinyĩte cia gũkua. Na Hezekia rĩrĩa munabii Isaiah aumire agĩthiĩ rũthingo-inĩ rwa nyũmba na akĩrĩrĩra Ngai mũno, agĩcakaya mũno kũrĩ Ngai, akĩra Ngai na akĩririkania Ngai maũndũ merĩ matatũ. Akĩrwo niĩ Mwathani na niĩ ngoretwo ndĩ mũrũngĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, nĩhingũrĩte ũhoro wa canjo rĩrĩa andũ makaingĩra makahota gũthiĩ gũkũgoca. Akĩrĩrĩra Ngai. Rĩrĩa ũrĩ kũrĩrĩra Ngai rĩ, nĩ ũrĩ memories. Do you have memories? Ũngĩririkania Ngai waneka. Nĩ ũrĩ memories na iririkano ũngĩririkania Ngai, ũngĩhakanĩrĩra kwĩ Ngai nĩgetha akũrute situation-inĩ. Hallelujah. Ukiuge atiriri Ngai oi please niĩ ndoretwo kuninwo na nĩ nyona haria nĩ ciana ciakwa Ngai na niĩ nĩguo ndanatuga ciana cia ndigwa na nĩguo ndanatuga atimia ao andigwa wĩna ũndũ ũngĩririkania Ngai mwaka ũyũ ũgĩthira atĩ no ũthiĩ maru-inĩ ona rũciũ ũgĩũka gũturia maru ona ũmũthĩ ũkĩmwĩra nĩ thengio mwaka ũkĩrũga kwĩna memories ũngĩririkania Ngai ũrĩa wana mũtungata. Hallelujah. You need to reflect. Ni ufatie kurora na kathutha urore mwaka waku uhana atia. Kuri urabatara kurungirira wiki atia urungirire. Kuri urabatara no aririkanio gucenjia ucenjie. Bwana Yesu apewe sifa. Faro akimera atiriri undu wa keri. Mugiage na gikeno mahinda-inĩ o mothe. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa mahinda mothe rĩ tũraria moru na kĩ na mega. Moru na mega.
mukoragwo muri na gikeno tondu tugire atiriri riria nie nguhoya ngera Ngai huthira ta kindu giaku kiega Ngai wionanie through nie Ken Ngai wigocithie through nie no agocithie na ndwari akahonia na no ahonie njira ciothe itiguo no ahonie njira ciothe no ahonie fio na no ahonie njoke nigetha njumbure no ndathie roho andu no mariumburaga Bwana Yesu apewe sifa mahinda-inĩ mothe ikaragai mwena gikeno ngoro-inĩ cianyu reke cikarage ciĩ na gikeno reke cikarage ciĩ na gikeno at all circumstances tondu wagutwira ati nginya verse 5 ati uria wambiriirie undu uria mwega thiini waku ni agoka gwika atia ni agoka kurikia haleluya ngwiragia tukoragia ati fingerprint ni ndina kahi na ndina kairitu na twere gutire kahana fingerprint yakwa na ni twakwa guciara is that fair Bwana Yesu apewe is that just fair ni twakwa no ndunginyitwo ni thirikari ona twetwo nene gutire handu hakaumira Ken ta ithe gutire handu hakaumira Joyce ta nyina kuna andu bilioni 9 muthenya wa umuthi na ti mbeca na gutire mundu uhanainie fingerprint yaku urenda kuja could it have been a mistake by God or is it a circumstance wenu wega kuyuria andu bilioni 9 gutigaciarwo awa mundu tawe thino ona ria magoka bilioni 50 na trillions nobody will be born with your fingerprints could it have been a mistake Ngai ndahitagia tondu ria gutera thiini wa Jeremiah ati nginya riria tako ona utohetwo nda ya maitu ya mamu wanyu ni akite atia ni akuwi ndanauga niyo mamu wanyu ndanauga niyo yaniko waku aria wigwatanagia nao aria mwena thaa ici gutire mundu augire oi augire ni akuwi na 29:11 akauga nari na mubango mwega wa matuko maku magoka koguo na riria maundu maritu maroka God know you na gutire undu umaga Ngai na thu koguo Paulo aratira atiriri ona riria andu a Ngai muragiika ona riria mirimu yukire ya gicane ni yukire na ni rehire thina please in your bed ukomete hari ogietwo ni murimu maumburaga Ngai umburaga suffer have joy and go through all that ta mundu wi Jesu mwathani aheo goci tondu ira ugire akuhuthire no akuhuthire na akuhuthira ri no wega gwitikira kuhuthika na nginya wi hau no wega kurugamaga no kauga nie ndiriona gikeno thiini wa Ngai andu moka kana kwagia mathina andu moka gukurora ukameraga nie ngoro yakwa ni njeku atia ngoro yakwa ni njega ngoro yakwa ni njega no thaumbura Ngai nginya thaa ici niki tondu tugaga mukristiano ni ataukitwo ithue turi agendi na thino ri ndiri handu ha kuhuruka riria waciarirwo ni journey you are walking on a journey to want to see your maker Bwana Yesu apewe sifa na hemeno tuhetwo ri iguka yamburwo we wambate iguru ukonane na uria wakumbire we are just about gukuthi gutiri handu ha guikara na gutire gehu Bwana Yesu apewe sifa guku ni kuri heho guku ni kuri mirimu guku ni kuri accidents guku ni kuri maundu maria mothe mangituma muturire wa mundu rituhe guku na nikio gutire handu tungihuruka na ona Musa akiandika thaburi na akiuga ona matuko ma mundu ni matare andu a Ngai ni tungieyugurio kirikanio itatwira kitutiga guikaraga ta mathaa ma rucini aria ukiraga kiroko ugathio kanyita cai na nduvia na ngima kariwa karaingira we ambite nginya uguo ta kiria ta crocodile kariwa karaingira nginya in the bone maru ito ni uramenya wina muthenya wothe no kirikanio kiratwira ikaraga ita mathaa ma hwaini tondu hwaini by the way mutengeraga niki mwainuka oyaka guihenya ng'ombe cingiririo kreka ngari ni hingeirwo mutengeragia ki tondu ndumanira katia haya mutige ikare ihenya-ini riu ndigai guikara ta andu me comfort zone Bwana Yesu apewe sifa
Stop living in a comfort zone. Guku gutire handu tungihuruka. Guku gutire handu tungirigitithia. Hatire, there is none. Ikaraga ihinde ciothe muri ihenya-ini. Mugicokanagiria nguo, mugicokanagiria, mugitharagia ngoro cianyu. Matha na ihinda nĩ ma Mwathani. Muyuthi no ikare ũguo thĩ ũgĩ atĩrĩrĩ. Tunenie handĩkie university ndĩkie kĩ, mathaa na mahinda nĩ mao, nĩ ma Ngai. Hallelujah. Mũtigatige kũrota. Dreams are for free. Dream them. Mũtikage gũthondeka maũndũ ma rũciũ. Thondekai. Jesu Kristo by the way araugire atĩ thĩinĩ wa Mathayo atĩ twambe to seek ye first the kingdom of God. Mwathani aheo goci. Twambe tũrongorie ũthamaki wa Jesu na bemwe. Na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marĩongagĩrĩrwo. Tondũ nĩ gũikara ikarĩte haha gĩthomithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, marora ngoro ĩrĩa manĩrathikĩrĩria kĩhunjio gĩkĩ no nĩ ndwaru. Arora ĩrĩa ĩngĩ mandĩrĩ gũkũ na tondũ arĩ Ngai nĩ amenyaga. Na koguo nĩguo mera atĩrĩ, ambai mũtige nyoni cia rĩera-inĩ rĩ nĩ irutaga wĩra. Nĩguo oragia nyoni cia rĩera-inĩ itirutaga wĩra, nĩ irĩaga na nĩ ikoma. Na ikomaga kũndũ by the way kwĩna rugarĩ. They do all that. Walking in salvation na kũthiĩ na ũhoro wa ũthingu na kũhona ũhonokio rĩ, ti kaũndũ easy. It is not a walk in the park, I assure you. Tondũ ona nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wateng'erire, kwa andũ marĩ pege agateng'era aithe kwĩ Jesu. Akĩũra Jesu atĩrĩ, Jesu ndaumũkania ngoro rĩu. Niĩ ndĩrakwa ngũkũrũmĩrĩra ndigagũti. Akĩmwĩra but reke nambe ngaugĩre andũ aitũ ho arĩa nginya fingerprint mũtihanainie. Ũngĩagĩteng'era niĩ Jesu Kristo mandĩkũrũmagĩrĩra gũtirĩ handũ ngagũtiga. But reke nambe ngathike kĩ andũ aitũ kiugo. Nĩ ndĩrenda ũthingu no but reke nambe ngĩe na connection gaka ũguo nambe nyone tũbeca haha. Ndĩrĩ mũhonoku, ndĩrĩ mũho na nĩ ndĩraumbũra Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩgũtungataga nĩ nike no but abotige heka mũgũnda ndona handũ mbohorere hanini. Jesu Kristo akĩmera atĩrĩrĩ, mbwe nĩ irĩ kĩ? Nĩ irĩ marima? Nĩ ikomaga na ikahurũka na igakoma nginya kĩroko? Mbwe ũyũ nĩ kĩ? No Jesu Kristo akiuga, mũrũ wa mũndũ ona hagwĩtiria ndake ndarĩ mũrũ wa. Koguo rĩrĩa ũrarũmĩrĩra Jesu ũmenye we ona mbwe mũtiganaine. Halo, mũtiganaine tondũ mathĩna nĩ maingĩ na tũgũtirĩ kũndũ gwa kũhurũka. Bwana Yesu apewe sifa. Tũthiĩ ingĩ igĩrĩ tũrĩkie tondũ nĩ nyingĩ. Iyo ĩngĩ nĩ gũtũũrĩra Jesu Kristo, mũtũũrĩre waku wa Jesu Kristo. Paulo rĩ, and this is key. Ũngĩthoma kuma hau 11 ũthiĩ ũrĩkie nginya 30. Paulo rĩ, agĩikara arĩ kũrĩa ũguo hetwo. Akĩra andũ a Filipi atĩrĩrĩ, na mũmenye wega handĩ na maũndũ maya merĩ marahũrana ciongo-inĩ ũguo. Harĩ ũhoro wa gũtũũra na harĩ ũhoro wa gũkua. Tondũ rĩrĩa ũhetwo kũrĩa Roma rĩ, mũndũ wothe hĩndĩ ya Roma wathiaga kũhunjia Jesu Kristo akoragwo arĩ mũtino-inĩ, tondũ no kũng'eagwo ngingo. Na koguo rĩrĩa ohetwo kũrĩa rĩ, akĩra Filisti atĩrĩrĩ, woi na mũmenye atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ maũndũ merĩ. It is either I be executed or ndekererio I live. No akĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũtũũra muoyo nĩ Kristo rĩ, let be it. Angĩkorwo gũkua nĩ umithio rĩ, let be it. Nĩ kuonania atĩ andũ a Ngai purpose ya Paulo yarĩ well defined. Na mũndũ wothe ũciaragwo aka-identify kaũndũ atĩ gaka no nguĩre gaka no niĩ muoyo wakwa no ũyũ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka. Then you have reached a saturation point. Nĩwamenya purpose yaku ya mũtũũrĩre ũyũ. Angĩkorwo purpose yaku nĩ gũteithia atumia a ndigwa, no ũmakuĩre. Hallelujah. Angĩkorwo wĩra waku nĩ development na kwambatia ministry ya Ngai, ũtagũtinda ũkĩũria mbia kũrĩa irathiĩ, ma no ũkuĩre.
that ministry. Aikone ciana no kwere ciana. Purpose ya Jesu Kristo yale agoka kurehe honokio na gukua. Nioi it was so defined. Mundu gwetwo Paulo na akioka. Auga atiriri ni uria ndiratemanirio hari oguo Damascus thiete kuraga a Kristiano ri. Na Jesu Kristo uyu arajenjia ri guturira Jesu Kristo. Na koguo ni arera andu a Karatina PCEA atiriri. Angikorwo ni ugutura nawe twinae muthenya wa umuthi mwaka ugithira turira Jesu Kristo. Paulo akauga atiriri niona ingikiuragwo tondu no ngiuragwo ni Aroma ri ne umithio ni undu wake itutigwa gutie kundu gwa kuhuruka itutigwa na tutihanaine na mbwe gutire handu tungihota gwika ati mathina mothe maihuire muhuro uriku koguo na gukua ri ne umithio tondu riri nwehererio maruo mothe na nwathie kuonana na Jesu Kristo na gutura muturire uria twirigiragirira ati ni tukawona. Bwana Yesu apewe sifa. Then I beg to ask the question. Let me put the question. When wonete kindu ngikwira mwaka uyu ugithira Jesu Kristo akwireire mutharabaini ni undu wa mehia maitu. Wetu no aciarirwo, it is not a coincidence. Niki uri na fingerprint itakahana mundu thi. We wombirwo uniquely. Have you found something you can die for? Kindu ngikwira uge ati giki no nio mission yakwa, giki nikio giatumire jiarwo. Hallelujah. If you have to live, live for Christ. Aikoni ugutura turira Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Gutire no ndungi tondu riri muturire ti kuciarwo na guikara ina comfort zone and then na kuhuruka. Ngai no mwaka korwo ni akuhete challenge imwe iria iratuma arakwira utige guthiira shortcut uthiira long cut. You sacrifice everything ona indo ciaku no ciure ni undu wa utungata wa Ngai. Koguo akwira tiga kurira haria thiira hau tondu hau niho ngwiteire. Tiga kurira hau thiira hau. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua kinya handu Joshua 24 haikinya handu atongoretie Israeli ri ani amarugirie akiona andu a Israeli ari aria mari na Musa aria mari na Ibrahimu aria mari na Nuhu akirakara tondu mamurakaririe akira andu a Karatina PCEA muthenya wa umuthi ni 31st rucio ni mweri ki ni mweri imwe. Joshua akira andu a Karatina PCEA umuthi no mwaka mutwe itua. Umuthi no mwaka mweketia umuthi no mwaka mutwe itua. Today you have to make a decision. Akimera atiriri kana murethia na mbere na kugoca Ngai iria ciari cia maitho wanyu iria ciari na kuria roi ruria rwa Euphrates na kuria kana mukugoca Ngai muthenya wa umuthi. You have to make a decision. A decision have to be made. Tondu riri Ngai Israeli akamaruta haha akamarehe haha makariganirwo. Ngai akarakara akamaneana hau makamukaira akamoya Joshua agikinya handu akirakara akiuga eno game tutigwika atia eno game tutiguthaka na inywe ugoka turia maru ukahoya Ngai terikana ukainaina miromo Ngai agakuririkana Ngai agakurathima Ngai agakwambararia Ngai agakuhonia akahonokia ciana ciaku akahonokia muthuri waku agwikira maundu tukaruta uira ona ithwe iguru rikahinguka tukaruta uira tukauga nyina Akamau no a Ngai iria Akamau ri uitigane Ngai tukaruta uira athi ukaikara na hau ugaikara stand by ugaikara uguo ukaja kuhuthia ritwa riria but Ngai ni ndakwirite ni ndiriukaga na nduike na ngutungate na njike no but tondu ndiageire tuindo haha uguo reke na mbe njike kaundu ndireka nigetha njona ingi cia but Joshua agikinya handu akiuga enough is enough. This game tutikumithaka ringi umuthi mwike atia. You have to make a decision. No muhaka utue itua kana uri kwa Ngai kana uri mwena ungi, but you can't sit on the fence.
You can't. By the way, there is no time for us to sit on the fence. Hallelujah. Kafatoroge mwaka mweru ithuothe twi kwa Ngai. Ithuothe na family itu ma okoro ithuothe twathie to declare ati ithue todo Joshua ugire, as for me and my house. Daugira Israeli inyue Israeli na ithue augire, as for me and my house, I will praise the Lord. I will serve the Lord. I wish you make that declaration. Onarusho mogeshamania ta family muge thus far God has been Ebenezer. Ni otokinyetie ginya haha oguo. Na kumania na haha. As for us the Johannas, as for us the Moradis, as for us the Kamaus, we shall serve the Lord. Kumania January to January. We will not be seasonal people. Atenzore kinyaga hado tukaba ntwaliganiro kamwaliganiro koyaga atatiga mukihoya ire mamu anyura ahurira kai mamu anyura akuhurira ati uri ku kautana githie kanitha na tugire tuthie kanitha ona we na ikuru ona we kuria uri. As for me and my house, I will serve the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Wa muishori ni horo wa ukorwo na ushaba theini wa roho. Ushaba theini wa roho. Ati no urugame muthenya wa umuthi no tetere injiri ya Ngai. Riria we spiritually mature no urugame muthenya wa umuthi no tetere kiugo kia Ngai no kwire kiugo kia Ngai. No ru haria tuthiete ni tuthiete tuteaneirie kirikaniro tuthoma rimwe kirikaniro kana rimwe tuthoma tutikinyanagiria maundu ta macio. But we can do a capacity building na we provoke ourselves. Na tugane tuli thomaga as a group ni turika maundu maya na ni turikoragwo tukirikia na tugika maundu maria magireire. Paulo akimera atiriri ni ngenagio ni ngwataniro yanyu. Ngwataniro yanyu ni ngenagia muno. Ngwataniro yanyu ta family riria mukunyitana na mugeka maundu hamwe na mukaiga Ngai mbere, Ngai onake ni akenagio ni ngwataniro yo. Na niguo hari andu mari na ni maiguaine onake ni araga kirathimo. Nduka despise brother yaku enyuaga njohi. Tia kumi despise. Tugira kwa Ngai kuri indo ciothe. Na gutire muthingu gukira Ngai na gutire mwega gukira uria ungi. Paulo thiini wa Korintho wa mbere 12 ungithoma akiheana ngerekano uhoro wa unity na mĩĩrĩ ĩno twĩnayo. Ũngĩrora mwĩrĩ ũcio wĩnaguo wĩna ciĩga ciothe, wĩna maitho, wĩna kanua, wĩna magũrũ, wĩna moko, wĩna ndwara. Na koguo Paulo akidemonstrate na aragiria kanitha wa Korintho ũtaiguanaga. Kũrĩa Korintho kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno. Auma kũrĩa mission ya mbere thĩna ũrĩa aumirire kũu. Akorintho andũ matianyita yarĩ metropolitan yarĩ kũrĩa ũguo beach-inĩ ta kũrĩa Mombasa. Waganu wothe kũu. Kũrĩ marauga atĩ niĩ hoyaga ngaria na thiomi, niĩ nĩ ni mũnene, niĩ nĩ ni roho ekĩte atia aikũrũkĩire. Ũngĩ akauga niĩ na njĩkaga ũũ, niĩ nĩ ni. Ũngĩ akauga Ngai wa Paulo, Ngai ũrĩa ũngĩ. Na akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mũgĩe na ngwatanĩro o ta mĩĩrĩ ĩyo yanyu. Gutire kiga gitari hau, kiga giothe kirutaga wira no undu wa the purpose ya mwiri wothe. Na icoka kiuga atiriri, gutire kiga gitari na bata kana kiga kiri na bata kuri kiria kingi. Koguo ndugagithie mucii kana ukirore neighbor yanyu, one neighbor yanyu ihana ũũ, wone ta ũrĩ important kuri kiga kiu, wone ka wĩ important kuri ũyũ ũngĩ. Ngai atũmbire ciĩga ihana ũũ. Na kĩgĩkanio nĩ kĩngenagia tondũ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ ombire ciĩga imwe itangĩhana ta itarĩ cia bata nĩgetha we mwenyewe glorify. Na tũkuga atĩ ũhoro wa kanyamũ gaka ga gũtũ nĩ gakĩru, gaka nĩ gake kaigirwo haha rĩ gaka. Na ũngĩrora atimia ũguo na airĩtu okorwo matirĩ na gaka nĩ kũrĩ mangĩracaya. Tondu gaka ri mekira hangire they look beautiful. Itiguo. Yes. Koguo is a part of beauty. Na nikuri utangiuma muci atekirite akanekira emwe akinya bara kilomita ici ndakwa no agucoka kaba acoke kaba agwe
gaka nĩ gatũ gaka na gatingĩ gũtwara na magũrũ gaka tondũ Ngai agekĩrire hau nĩgetha one ta gatarĩ no nĩgetha gaka Ngai egocithagie onaga nĩ gabata acoka akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ritho rĩngiuga atĩ we kũgũrũ ndibatiĩ nĩwe tondũ niĩ nĩ niĩ nyonaga we nĩwe chairman wa gĩkundi niĩ nĩ niĩ nyonaga nĩ ni chairman koguo we kũgũrũ rĩ weruta wĩra waku wa gũtũkua rĩu rĩ tareke njũrie ka rũara rũrũ tũhakaga Cutex rũrũ nĩ rwakĩ rũrũ na rũtinyitaga kĩndũ rũrũ no ta imagine rĩrĩa rwarĩte thita rũrũ rũkiuma nĩ infection ũkomaga atĩa ũkomaga ũũ ona titohuhagia ngoro ĩhũragwo ngoro gũtirĩ handũ ciũkanĩte no ĩrahũrwo ũũ maitho makoragwo tondũ ũngĩkoma kanua gakoragwo gagĩteithĩrĩria gũcuthi oi gaka guoko gũkũ rĩ gũkũ kũrĩa kũngĩona nĩ kũnene kũrĩ gaka kara gaka rĩ gũtindaga atĩa gũkoete igũrũ ta mheshimiwa nĩgetha kahũrwo nĩ rĩera rĩhehu ũguo guoko gũkũ kũngĩona kara gaka ta gatarĩ ga bata ũguo gũtindaga ũguo wokĩra kĩroko rĩ magũrũ maya mekaga atĩa gũgateng'eria kũ mothe merĩ na matinogaga wakinya kwĩ ndagĩtarĩ rĩ no ndwĩkaga gatingĩkĩaria na gatingĩkiuga nĩkĩ kĩũru nĩkĩ kĩaragia kanua woi maitho kũruta emotion kuonania ciugo cia kanua gũciĩkĩra hinya kũrĩra maitho makarĩra nĩgetha mekĩre kanua hinya ũguo kanua na maitho na rwara no icirie rwara rũrũ rũtirĩ bata no ũrĩa rũgũteng'eragia na ũtwara ihenya andũ a Ngai tũtikanaie kũirana Bwana Yesu apewe sifa. All of us are important before the eyes of the Lord. Ithuothe twĩ ciana cia Ngai mbere-inĩ ya maitho make. Na koguo nĩ ndĩrakĩhoya ona tũgĩthiĩ kũrũga mwaka Ngai arotũteithia. Ngai arotũrenew tũtuĩke andũ erũ. Ũrĩa twekaga 2023 Ngai atũteithie tũcenjererie harĩa tũngĩbatara gũcenjia nĩgetha tũkinyanĩre ũtungata-inĩ wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndũkanaie kũnoga nĩ kũhoya. Rĩrĩa ũrathĩnĩka ndũkanagĩa na ũguũrĩrio. Thĩnĩka ta mũndũ wĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. Tũtige gũikara ta mathaa ma rũcinĩ, tũikare ta mathaa ma hwaĩ-inĩ, tũteng'ere hĩndĩ ciothe rĩrĩa tweka maũndũ maitũ tondũ nduma no yũke anytime. Mũndũ no ũrĩa ũngĩ nĩ amenyanagĩrĩre. Menyagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũngĩ. Mũkendanaga tondũ Paulo oigire atĩrĩrĩ atĩ ngũmwĩra maũndũ matatũ, ũhoro wa wendo, ũhoro wa wĩtĩkia na ũhoro wa kĩrĩgĩrĩro. No harĩ maũndũ macio matatũ rĩ ngũmũtigĩra ũmwe ũrĩa njũĩ nĩ mũnene. Paulo akĩra kanitha wa Korintho ũhoro wa wendo. Mwĩkagĩrĩra wendo mũno na gũkĩra wĩtĩkio na kwĩrĩgĩrĩra. Ũhoro wa nĩkĩ? Injiri ya Johana agĩkuga atĩrĩrĩ Ngai nĩkĩ? Ngai nĩ wendo nĩguo. Na mũndũ wothe ũtoĩ wendo gũtirĩ hĩndĩ angiumbũra na kanua gake nĩoĩ kĩ? Nĩoĩ Ngai. Koguo tũtikabata tũgĩtanio na Ngai na tũmenyithanio na Ngai kũhetũkĩra wendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai agarũre meciria maitũ, Ngai agarũre ngoro citũ. Mwaka ũkĩgarũrũka ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ mũgĩthiĩ kesha, please ũkawĩre Ngai nĩ thengio. It is not ti ũndũ wa kawaida. Kũrĩ marahurũkire, kũrĩ marekire ũguo na twĩna ũguũrĩrio na twĩna kĩrĩgĩrĩro kũrĩa marathire. No we ũkawĩre Ngai nĩkĩ? Nĩ thengio. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndarĩ ũira. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũira. Gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga atĩa atangĩgwĩkĩra. Haleluya. Wĩtĩkio ũrĩa tugire wa ũkoma wa 101% atĩ nĩ woka rũciũ service rĩ apply wĩtĩkio ũcio nginya through Jesu Kristo na maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Reke tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩenda kuga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio Baba tondũ nĩ watũhe mathaa mega nĩgetha Mwathani twĩcũranie Ngai na watũthomithia na watũririkania watũkania Ngai na watwĩra Mwathani ũhoro wa kwĩrũngĩrĩra Ngai. Ithuĩ Mwathani nĩ tũkwenda kũhoya mwaka ona ũkĩrũga Ngai ona tũkiuga nĩ thengio Baba nĩ tũkwenda Mwathani ona wambanĩrĩrie na ithuĩ Ngai tondũ we Mwathani nĩwe Alpha o dear Father na nowe Ngai Omega thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ.
Otoguo Jehoshafati Ngai akwirire ati ithue Ngai tutire na hinya ithuĩ ti ũndũ Ngai tũngĩhota gwĩka na kũrĩa Mwathani tuonageria Ngai kũhũthĩra hinya witũ ati Mwathani no twĩhote Mwathani Ngai tũkũhoya mũhera wa Mwathani ona Jehoshafati agĩkwĩra Ngai ona ndarĩ na hinya no na ithuĩ Mwathani tutire na hinya tũkwĩhoka thĩinĩ wa hinya waku Ngai no nawe koguo ngũmũnogocira ũgũcokerera thengio Ngai nĩ gũtũtua matigari maku. We don't take it for granted. Gũtũtua matigari maku Ngai gũtwana na ithuĩ mwaka mũgima ona kũrĩkanĩrĩria na ithuĩ Ngai na gũtũhe kiugo kĩa ihinda Ngai nĩ tũracokia ngatho Baba kũrĩa Mwathani tũngĩkorwo Ngai tũkwĩhĩtie kũrĩa Mwathani tũngĩkorwo tũthiĩte Mwathani kũringana na ũrĩa ũtangĩenda Ngai twahoya Mwathani ũtũiguĩre tha Baba na wona weka ũguo ngũmũnogocira ũgũcokerera mwaka mwerũ Ngai tũhe ngoro njerũ tũhe meciria merũ Ngai mithiĩre itũ mĩkinyĩre na mĩarĩrie itũ Ngai kĩndũ gĩothe tũrĩkaga Ngai twĩkage Ngai kũringana na wendo waku twĩkage Baba kũringana na ũrĩa Mwathani watũthomithirie kũhetũkĩra mũrũguo Jesu Kristo. Mwathani twahoya ona tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Ngai tũnogothiĩ na mbere Mwathani tondũ tũgwĩtiganĩria ngoro citũ na meciria moko-inĩ macio maku Mwathani na kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha Ngai gĩũke Mwathani gĩtũtongorie na gĩtwĩke wega na wona weka ũguo ngũmũnogocira ũgũcokerera macio manini twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Thank you Elder Derito nĩ gũtũririkania tũhoe tũrute tũtungate na tũtherie ngoro citũ ona nĩgetha Ngai egocithie ngoro-inĩ citũ. Thank you very much. Tũtikĩmũhũrĩre irohe rwega please. Thank you. Maya nĩ mahinda mako ma gũtegera Ngai na kĩrĩa mũndũ okire nakĩo koguo deacons tũtongoretio nĩ Elder Alice. Deacons. Nimenyete kinga murango no keingora uigoraga ni wendo ndagishokia gando ni murango waingorire murango niedetereire na murango waingire ndagishokia gando ni murango waingorire murango niedetereire na murango waingire amukiro bosi baba Ngai munyeni ujeshiragia meshiria mathayu na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega ĩrĩa itekuona wega ũcio ngakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie ĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka tondũ wendo wana mũndũ ũhenanie nĩmenyete kĩiga mũrango Jesu no kĩihũra ũihũraga nĩ wendo
shokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire gũtirũndũ ndanoya wanakurema na hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana kiuga eterera ihinda ti kĩndũ thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa orwekainama nĩndagĩcokia ngatho nĩkũguũrĩria mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai ũkĩhonokia kĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa tondũ wa tha ciaku Ngai ni mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire nĩndagĩcokia ngatho ni mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire iwaju ũyũ tanyobete ndainĩ ya maitũ wanyoboke nyamũrĩra ũhonokio wahonokio kĩra roho mũtheru mĩrango yothe yamerio kĩhinya nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio tinie ndagũcagũrire makinya maũndũ mũthĩngũ nĩũmanaga njathĩra makinya makwa ikanuke makinya maũndũ mũthĩngũ nĩũmanaga njathĩra makinya makwa request andũ arĩa othe mena tithe moke haha nĩguo tũcokie ngatho hamwe. All members arĩa mena tithe moke haha mbere. Nimenyete kĩhinga mũrango Jesũ no kĩhingũra kũhingũraga wendo nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩendetereire na mũrango wahingire. Okay, tũhoe. Aba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũgoca twakwambararia ona twakwenda mũno nĩ ũndũ wa wega waku ona nĩ ũndũ wa ũthingu waku ona nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Twĩna gĩkeno kĩnene Mwathani na tũkenyihia mũno tondũ Mwathani nĩ tũtuĩte matigari ma mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ all those Sundays tũkoretwo tũgĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũgĩgũcokeria ngatho tũgĩkũhoya tũgĩkũinĩra Mwathani mwega
tugioka mwathani kurehe mateta maitu mwathani, tugioka kurehe mwathani ngatho citu, ona tugioka twena maithori thiini wa ngoro citu mwathani, tugioka thiini wa kigongona giki giaku mwathani amwe itu marwarite Jehova, ugatwitikiria mwaka mugima Ngai guka thiini wa nyumba yaku mwathani. Gutiri undu tugwikite mwega no ni undu wa gutwenda, gutwiciria ona gukorwo wina gitumi iguru ria miturire itu Ngai. Kiamukire ogoci, amukira ngatho citu ni undu wa mwaka ucio ukoretwo hamwe na ithuĩ Ngai. Ona riu mwathani ne tuoka mbere yaku Jehova, tukihoya mwathani tukiingira mwaka mweru, tha ciaku mwathani ituigane, utugi waku ukorwo wi hamwe na ithuĩ, tukumenya makiria Ngai, tugutungate ona tukwende Jehova mwega. Nawe gitumi giaku gia gutuonithia mwaka wa 2024 ni turetikia ni gigutuika gia gukinyanira mwathani mwega, niguo Jehova tutwarana nawe, niguo hingo ciothe tuguciaragire maciaro mega. Jehova no turake dedicate kanitha witu wa PCEA Karatina moko-ini maku Ngai, ati ona tukiingira mwaka ucio mweru, itikira roho waku mutheru mwathani ucio wakanaga mwaki Ngai, ukorwo wi hamwe na ithuĩ mwaka ucio mweru. Thii na mbere gutweruhiria hinya Ngai, ikira ndungata ciaku hinya mwathani, ikira ngoro citu hinya ona maguru maitu na moko maitu na meciria maitu, tugigutungatira ta ndungata iria uitiriirie maguta Ngai, utuikage wa kuoneka na utuikage wa kugocwo mwathani na wa kwendaga mahinda me mothe. Ona mahinda maya twina ngatho ni tondu tutinoka kanitha waku moko matheri, ni utwirite mwathani haria hothe haria irongoragio kigongona giaku Ngai, tutikanoke moko matheri. Ni twakirehe indo imwe iria utuhete tari mihothi ya nduire mwathani, ta icunji cia 10 Ngai, ona ninge mwathani ta mbegu irahandwo mwathani ni ndungata ici ciaku Ngai. Kiririkane guoko guothe gwatamburuka, ona gitumi gia guoko kuu gutamburuka mwathani, tuika wa gukinyaniria ihoya riria riothe rirahoyo ni andu aku Ngai, makirehe mihothi ino mwathani, ona icunji ona kiria giothe marehe nacio Ngai tuguhoya ucietekere mwathani tari igongona ri muoyo, ucietekere mwathani ta mutarariko mwega ukiuma guku thi ukinye kuu gwaku matu-ini Ngai, utuike mwathani wa kuamukira na ithuĩ mwathani irathimo ciaku itu ikurukire Ngai. Ni twage guthathaia mwathani na twakwenda muno, ni twenyihia maguru-ini maku Ngai, tukihoya twarane na ithuĩ mwathani, tukiroga mwaka mweru Ngai, ithuĩ hamwe na mĩciĩ itu mwathani na maundu maria mothe matukonie Ngai, korwo hamwe na ithuĩ. Ni twage kwenda twakwambararia mwathani na twakugoca, na ni thiini wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Naguo wega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩra Roho Mutheru iraikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe, amen. Thengio niĩ ngũmũtongoragia, nĩ twakinya mũico wa igongona ritũ rĩa kerĩ, na niĩ ngũmũtongoragia Kibaki Robert. Yesu ni Bwana, ameniokoa. Ndĩna ũira nĩ ahonokanagia. He has taken me far na nĩ akũndwara kũngĩ kũraihu. Thank you. Na ngũmwendithĩria mwaka mweru mwega, mũndũ ũtagũka kecha, mwaka mweru mwega. As we go for 2024, may God bless you and bless us all. Thank you. Tugucokia kĩrĩkanĩro verse 3 na rwĩmbo number 308 iria njerũ na iria ngũrũ 240. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. Thank you. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ ngaja ona